Thutha wa ceceni ya Inooro TV kumemerekia riboti-inĩ ĩrĩa ĩraharĩrio nĩ mwandĩki witũ Njenga wa Wambui ĩgiĩ kĩgirĩko kĩa mũrimũ kĩa mũthuri wĩ gatũ Njenga wa Kenya Power, rĩu bamĩrĩ yake nĩ ĩgĩte na ihũmũka thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira kwĩrutĩra kũrũgamĩrĩra ngarama yake ya ũrigiti. Ihinda-inĩ rĩrĩ Njenga arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti arĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nyĩrĩ thutha wa ndwari ĩno gũkorwo ĩhatĩkĩte bamĩrĩ yake na njĩra nene. Theuri wa Mbogo nĩ mwandĩki twa mohoro kuma Nyĩrĩ na nĩ aratarĩria. Muthi wa kerĩ rũcinĩ itũra-inĩ rĩa Rwĩka kaunti-inĩ ya Embu, ngari ĩno ya kanyaga yakinya ĩkuĩte mwĩhoko ũrĩa ũronekete ũkĩhorerekera wa ngarama ya ũrigiti ĩrĩa ĩrakũrĩire maitho bamĩrĩ ya mũthuri wĩ ngumo Njenga wa Wambui na ũrĩa ũĩkaine ta Njenga wa Kenya Power. Ngari ĩno ĩkinyĩte gũkũ thutha wa ceceni ya Inooro TV kũgerera mũmemerekia Njenga wa Wambui kũmũrĩka mĩtangĩko ĩrĩa Njenga wa Kenya Power akoretwo akĩgerera kuma anyitwo nĩ stroke mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yathararirie mũtũrĩre wake na njĩra nene. Ntwakena muno nĩ kuona ũrĩa Inooro ĩtũteithĩrĩirie, nĩ tũkinyĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na rĩu kinya andũ acio energy magĩkinyĩra gwĩka this action ya gũtũrehe haha. Nĩ twamũkĩrirwo wega mũno gũkũ kwa Dr. Wagana na nĩ ono nĩ ndagĩtarĩ na andĩkĩrwo some test which already nĩ ciumĩte na tikĩrĩ njũru mũno no kũrĩ kũndũ ciĩna tũthĩna. Aihũrĩtwo nĩ maithori ma gĩkeno thabarĩ yake ya kwamũkĩra ũrigiti ĩrĩa akoretwo etereire yambĩrĩria thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira kwĩrutĩra kũrũgamĩrĩra ngarama yake ya ũrigitani. Yesu energy arahũrĩra thimũ hoya aranjĩra nĩ makũroka gũtũgĩra onake we mwenyewe PS nĩ warahũrĩire PS Alex Wachira na PA wake gwĩtagwo Hijo marakĩhũrĩra maranjĩra nĩ twĩharĩirie tene nĩ magũka gũtũgĩra na ambulance marehe Njenga gũkũ Nyĩrĩ. Joy Wahito mũtumia wa Njenga agĩtarĩria gĩkeno thutha wa Njenga kwambĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti na rĩu aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Nyĩrĩ. Nete rĩu agĩkorwo tene ndĩrakĩiguaga ta tũtiganĩirio rĩrĩa Inooro yokire gwitũ tũtioĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya hau ũkinyĩte tondũ tũgĩtũrĩte ũguo tũtarĩ na andũ aingĩ mũno maragĩtwĩciria, no rĩrĩa marokire nĩ tuonete response njega mũno na nĩ tũkenete mũno nĩ wĩra ũcio atĩ rĩu no tũkinye kũgĩrwo na tũrehwo thibitarĩ na nĩ njũĩ Njenga nĩ akũhona. Hijo wa Kanyi mũteithĩrĩria wa Alex Wachira akiuga Wachira nĩwe ũrerutĩire kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti wa Njenga nĩ ũndũ wa ũtungata wake kambuni-inĩ ya Kenya Power. Arakĩruta watho na arauga mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko tene tũgĩra mũthuri ũcio kũndũ gũgwĩtwo Embu na ndokire kĩroko na ndathiĩ ndĩna marĩgĩtarĩ twagĩra mũthuri ũcio na twamũrehe kwa ndagĩtarĩ Wagana gũkũ Nyĩrĩ na already test kadhaa nĩ ciekwo na so far so good na result nĩ ciauma. Rĩu twauma haha tũrathiĩ kũmũtwara atuĩke admitted thĩinĩ wa thibitarĩ wa Outspan na PS augĩte ndeto ĩno akũrũmanĩrĩra nayo nginya atigĩrĩre mũthuri ũcio nĩ arũgama na gĩkeno kĩa bamĩrĩ ĩyo nĩ gĩakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio mũno Theuri wa Mbogo, ũndũ ũmwe na Njenga wa Wambui nĩ riboti ya gũthaitĩra Njenga wa Kenya Power.